Good, ni wega ni twacoka nigetha turekererie ndereti rucini rwega twina Senator Joe Nyoto wa guthurwo kuria county ya Murang'a. Mr. Jagon arajira, my senator, talking so well, most available politician then wa Murang'a county, na ndatiraga magogona ma makanitha mugeithie muno na wageithio Senator Nyoto ni Mr. Jagon. Ndageithia mwalimu Jagon. Mundu gwitwo King'ori arauga atiriri, democracy ni ki? Agekorwo da support Ruto de moru. Democracy ni ki? Agekorwo da support mung'ethaniro de moru. Kadu matagira kwa mundu support kuria kwenda. Cokeria King'ori. Kamau ndigwiciria kwi mundu ugite ati njire King'ori na nyambe ndimugeithie ndimwire guti mundu ugite ati support Ruto ni moru. No kuria turauga andu aria twaragio turaria ri. Muthuri ucio witagwo William Ruto ri. Na hakiri ka clip gathia around augaga nyinyi hamna shida na Wakikuyu kama sisi wa Kalenjin, lakini inafika mahali unatofautisha maneno. Unatafuta serikali kwanza ndio ikusaidie kutatua hii maneno. Na nigwekire atuhuthirire gwetha thirikari na tondu ni atuire atuthuire na clip yo nguhopu bwana King'ori anamiona ni atuire atuthuire na tuire ciragia uria akona hinya wa thirikari atugie naguo na no gwekire twamuteithia na he maundu maingi King'ori ni abataire kuona athiuruka akiuga turi akabira atiriri koguo ri President Ruto athuire ya ithuĩ ta Gĩkũyũ akimumenete atia na thirikari yake moyoire kuo, mwina mawaziri thirikari-ini, mwina PS thirikari-ini, mwina commissioners thirikari-ini, mwina madirector, akimumena atia Senator Nyoto na coke akimuhe na muhe corona maira mau mothe. Kamau Oi atumena atiriri mawaziri mau raigwo kiuga ri waziri wothe William Ruto atuheire amwikiragira PS wa kwao, nekira PS wa kwao, PS ucio niyo koragwo ahetwo mahinya ministry-ini yo. Mawaziri maria maumite Kirima makoragwo mari kindu gitagwo na Githungu flower girls. Mati ona ndangihota guteithio na ministry yo yake. Areha marehagirwo marua akerwo saina marua maya ma mundu randikirwo ona ndoya randikirwo ko. William Ruto aragia tigari na ma PS adiraga directly kinyanda directors and very junior oiguage waziri ona ndari ndwara araigwa maundu ndoi na ndanaigwa kesi imwe kana ngamenya kesi imwe Kamau waziri umwe itekogweta ritwa mucemanio-ini na director na directors fulani a ministry yake waziri akiaria director akauga haru na akauma ni waziri akamuria ungioya atia thimu ngiaria na nenie bakamwira tukwaragia na mutongoria wa bururi koguo ri tutige kuhumbwo ati tuhenio ati William Ruto ni atwendete na ati mawaziri mandu aitu me thirikari-ini mari hau no ti andu kinya mangihota gugwikira undu ni andu maigitwo hau magemagie kuonekage kwina andu akirima president na kidogo Kamau. Yes rekia ugienda kumenya ndina list haha ya directors, parastatal chiefs, CEOs akundu kuria kwa bata muno parastatals, government departments iria cikona mahinya na kuria maundu mekagirwo no ngune list ya andu akuria William Ruto aumite. Koguo kaundu gakwiragwo ati mawaziri maitu me thirikari-ini matiragia na no iguaria thi Gachagua gitinda akiuga ririo ni maundu ni mathukire we nowe wahotaga kwaria tondu aria matingiaria ni amairirie na nikio eheririo. Koguo rumena rukoretwo rwiho na tugucokagiria King'ori getha tutikore twire King'ori ithuĩ tutie na thina na mundu ra support William Ruto no umenyage atiriri na ithuĩ tutie na thina na nikio kwina democracy equity democracy niki no umenyage ura support mundu uthuire ruriri rwanyu na Kamau maundu maya ni bibiliko. Mundu witagwo Mutha no muhaka wende kwanyu no cio ti ukabira no muhaka wende andu anyu tondu nacio ngi nake ni endete andu ao. Mundu witagwo Mutha kirikaniro-ini na niui arereirwo nyumba-ini ya Firauni tondu aririkana kwairwo ni mori wa Firauni haria rui gakirererwo nyumba-ini ya Firauni
no riria kagimarire gakiona mundu wao muyahudi wao akihurwo ni mundu wa muhiriga wa Firauni ni kaiguire gatingihota gukiririria mundu wao akinyarirwo tondu Kamau ungihutia tariu ndato guku kundu guothe tariu ungihutia muhindi kwa ngerekano ukuona uhindi wothe ni woka wauga ni muratunyarira koguo no njirie king'oria atiriri no muhaka ukorwo wiyendete no kenda andu anyu ona kirikaniro kiugaga atiriri enda mundu ucio ngita uria wiyendete koguo no muhaka wambe umenye kwiyenda ngetho umenye kwenda uhata no kwenda mundu ucio kwenda ku ni gubatie kuhuthika kumena ari angi tondu bururi wa Kenya ni Kenya turi kabira nyingi ndukamene ari na mugikuyo kila mahali ndukamene ari angi na ithuĩ Kamau na kiuria kiu ni wega reke tukue kahinda gaka kanini please ithuĩ tutire thina na ruriri rungi ona ruriku ona ru William Ruto aumite ithuĩ thina uria twinaguo na ndinauga ngati ruriri rwa William Ruto ni rutumenete ndauga William Ruto mwenyewe koguo ithuĩ tutimenete andu hangi ona William Ruto cio tutimumenete no ni tuiguaga uru agitumena Kamau na ithuĩ ni tu prove no kwaria mani ndeatha uria tumenete ndirona njethire Kamau njethire meciria-inĩ makwa uria Ruto Kamau ndune kahinda ndarora reke ngune itumi niko kungĩiguĩte endia mĩarĩro makĩmomorerwo tiga kũrĩa andũ aitũ marĩ uthi harĩa Gĩkomba wambia kuramomorwo gwakwo tiguo gwakĩtwo kũ nonete njĩra mbĩtie gwakwo harĩa Gĩthũrai-inĩ wonete njĩra njĩtie gwakwo Kamau kũ nĩ gwa Kenha Gĩkomba-rĩ to nĩ kũramomorwo gwa Kenha no nĩ gwa Kenha Kamau no ningĩ nĩ Kenha na nĩ aheanĩte notithi president akoragwo agĩatha bũrũri mũgima director wa Kenha angĩrwo ndekũrara wĩra nĩ William Ruto ndangĩrara wĩra kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ karĩ o kũrĩa andũ aitũ marĩ kũramomorwo gwakwo njĩra karĩ o kuo kũraneanwo notithi Kamau wathiĩ kũmomorera andũ na gũkũ atĩ nĩ rũĩ rwa Nairobi ũrageria gũtheria-rĩ rũĩ rwa Nairobi rumĩte kũ nĩ nyũmba cigana mamorete na gũkũ rũgongo na gũkũ gũgwĩtwo Lavington iria ciĩna kũu rũĩ o rũu rwa thirikari akorwo nĩ mita iria ũrenda 30 on either side Kamau nĩ ciana cigana ũiguĩte nĩ biacara cigana ũiguĩte ikĩhũrwo cia andũ aya angĩ Kamau nĩ andũ arĩkũ angĩ ũiguĩte magĩtwa kabira tiga ithuĩ na ithuĩ nĩ twahotire kuonania wega tũtirĩ a kabira na tũkĩonania wega tũtirĩ thĩna na rũrĩrĩ rũngĩ ona tũtirĩ na thĩna na William Ruto ona akorwo andũ aitũ nĩ macinĩtwo kũrĩa Kĩambaa kanitha-inĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũneire kura nuthu ya iria ciatũmire agatuĩka president koguo ithuĩ nĩ tuonanĩtie tũtirĩ thĩna na rũrĩrĩ rũngĩ kana na mũndũ ũngĩ na tũkonera tũtirĩ a kabira no atũraga atwĩtaga kabira nĩkĩ ithe ti rũmena na ndakwĩra wa clip rumena kuri inyue kuri not kuri ruriri ni kuri ruriri Kamau na nikio ndirakwira atakiruriri kaini ndirakina kibanda kuria kurugwitwo Gĩkomba kandirakina kibanda kuria atongoria takagori senator ni Gĩkomba na kurugwitwo Gĩthũrai senator nyu tutareke agori atongoria mahitania ri ruriri rukagira ha ruriri rukaga tondu taru ni na tungihitania ha studio yes nĩ kuga andũ a Nyandarua na andũ a Mũrang'a nĩ mahĩtania aca weri ũrutaga wĩra Inooro TV twĩ hamwe niĩ representete andũ a Mũrang'a ĩyo nĩyo difference niĩ twahĩtania nawe rĩ twahĩtania nawe niĩ ndĩ senator we wĩ mũruti wĩra wa gũkũ Inooro TV no niĩ rĩ representaga andũ a Mũrang'a ũrĩa ndĩraria rĩ nĩ ũrĩa andũ a Mũrang'a marenda kwario angĩkorwo nĩ ndĩraruta wĩra wa representation ũrĩa kwagĩrĩire Kamau niĩ ndibataire gũthiĩ mbunge njaragie maũndũ mũgarũ na ũrĩa andũ a Mũrang'a mangĩenda kwario tondũ niĩ ndĩ mũjumbe koguo rĩ rĩrĩa mũjumbe wa handũ kana mũndũ ũkoretwo akĩrepresent kana ũrũgamĩrĩire andũ arehe mũgambo wa andũ warega kũiguĩka kana waikio na kũu nja rĩ nĩ andũ acio maikio nja ti mũndũ ũrĩa tondũ ũrĩa nĩ mũjumbe na nĩkĩo ũigua mũndũ mũthuri etagwo mũjumbe we wĩ mũkui wa ũhoro tware
twi hamwe o uria baruthi ulete ujumbe o uria baruthi Tariu baruthi wa America guku bururi-ini aragia ndeto cia America guku ku represent American interests, alright? Kenya mahangihitania na America kana Kenya ingika mubaruthi uyu uru ni America yeka uru koguo he ngurani ya mundu ura represent andu na mundu ungi no riri Senator Nyuto majority ya atongoria aria mathuritwo ni agikuyu ri makiri mwena wa Ruto ongirora abunge aingi atongoria aingi aria mathuritwo ni agikuyu ndimonaga me mwena wa William Ruto ni wega he kaundu ndakwira mbere njira no uthurwo ni andu we othi waragia uria urenda kana uria ureciria kana uria uraguteithia ti uria andu marenda kuigua na nigukunengerekano nigukunengerekano Kamau andu aria othe na we tondu wagitwira atiriri mundu athia na murugamo wa andu aria mamuthuri niguo ndirakwira no urege kwaria uria andu maraigua na niho ngukaga ngwire ta riu ri tondu rari ho Rigathi wa Gachagua kingatwo ri abunge acio urauga ri makorwo mwena wa William Ruto ri aingi ao maikirie kura ya kuingata Rigathi wa Gachagua ni matura mariku mau ma representative ma matumire mathi maingate Rigathi wa Gachagua acio ni andu aria no totire tuaria andu kana ni mama ikiriria no kwari na public participation kama kono uririkana na andu ni maregire na njira nene muno koguo ri abunge acio makorwo na William Ruto ri na nie njukaigua ngiaria ndeto ciao no ni maregire gutwara mugambo wa andu magitwara mugambo wao na njira ingi maundu mau mekaga ri ti andu mara represent nio mare represent na nikio ngwikirie angikorwo ngwirire angikorwo ni ndiraruta wira wakwa wa representation uria kwagiriire nie bataire kuga uria andu a Murang'a marauga murugamo wao ndire ho njuge ni murugamo wakwa tondu nie ndi mutumwo koguo acio makorwo na William Ruto Kamau ni aria maregire kuruta wira uria mathurirwo wa ku represent andu magithie kwi represent na ndakwira mundu mwega a representative mwega ni uria o representaga uria mutumite ti uria thiaga gutwara maundu make we uria areciria ni uria thiaga kuria andu murenda ngauge atia koguo acio ri ni aingi na nima no magitongoririe no makire oho kuigata Rigathi wa Gachagua no uguo tiguo wari wendi wa andu aria mamatumire mathire kwenji gwitwara matwarire meciria mao na wendi wao uhoro-ini wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ona maundu macio makorwo magikona riu ni wendi wao na meciria mao no kiwira ri ni mararuta wira kuruta ni Wanjiku Kanjanji ni ndaiga uhoro wa representation tondu mawira ma mubunge wothe na by the way Kamau ni wega na undirikanie kaundu kau mubunge wothe mawira matatu wa mbere senator na mubunge wa National Assembly mawira manyu ni matatu representation oversight na legislation akatoshugana gekoyo representation ni kurugamirira andu kana guthie gutwara mugambo wa andu aku oversight ni kurora thirikari uria ireka wako wi mubunge wa National Assembly tondu oversight by the way andu makoretwo makiaria tariu he mundu ndaiguire akiuga ati anga maseneta handu ha oversight magavana mathiga kwari horo wa thirikari nene andu a National Assembly mabataire ku oversight thirikari yo nene na no ngurie kana ni uri wona umwe wao akiuria kirie thirikari yo nene no ni ukumaigua makiuga ati senator da oversight ga county aharagia horo wa thirikari nene oneo mabataire ku oversight thirikari nene tubataire kuona bunge makirehe thina muingi muno haya maigua ka kidogo Kamau maigua te milioni 6.3 ni irorire e-citizen kwa jaji rega makona William Ruto gutire ungioria kiuria naguo wa gatatu ni gutura watho turia kia muco Senator Nyuto nigetha twamukire mugani ucio ungi 2022 yes Senator Nyuto ni athuranire ona Kamau ni athuranire na ingera maratwirorera Adam Shua wethurire na ugithura andu angi etiguo Senator
kura 6 waroririe ki ugithurana na niki giki waroririe nigetha uthurane uria wathuranire hindi iyo na wacokire kugaruruka niki Kamau kiuria kiugo gucokeria na njira hana atiriri. Yes please. Hindi ciothe mwanake akiuria muiritu ngetha amuhikie amwiragira maundu mega na kuri mwanake hikagia muiritu na ageka maundu maria mega meranire tani ona tawe no ni ndigukiuga kandi tawe no mutumia waku ngikinjira kandi gua na kuri ungi marikia kuhikania agatuika kimaramari. Ndenda gucokia kiuria kiu uranjuria niki giacenjirie. Kamau ni ndathurite William Ruto. Niki wonete maundu maria twirire wa mbere nie Kamau gwitu no ni ndi wiki ndidakorwo nyandikitwo wira wa mushara a formal job. Acio angĩ othe tuciaranĩirwo nao nĩ andũ a tũbiacara tũnini na ndenda kwanjia na gwitũ mũciĩ kwa mami na baba. Na koguo rĩrĩa William Ruto okire akiuga nĩ arenda kũruta andũ arĩa mena gũkũ thĩ amarehe na gũkũ igũrũ getha ũrĩa wendagia kwa mĩarĩro agĩe na nduka, ũrĩa wĩ nduka agĩe na wholesale, tondũ nĩguo augaga. Nini ndonire arĩ kĩaidia kĩega mũno gĩa gũtũma bamĩrĩ iria ihana ta itu andũ maime na gũkũ thĩ mambate na gũkũ igũrũ. No Kamau wona twaingĩra thirikari-inĩ ngĩona priorities nĩ ciacenjia. Gutire handu kuratuika andu ngiona magoti ni manjia kwambata uturo ni wanjia kugia goro Kamau githomo ni kianjia kurehe thina maundu ni moka maingi mbeca cia capitation itiratwarwo thukuru ngigeria kuona andu thimeragwo mekugura taxi wa taxi agure matatu wa matatu agure bathi wa bathi ajie kambuni maundu mau ngianjia kuona gutire. Kwoguo hau niho ndacenjeirie. Kamau mutongoria wa bururi William Ruto agika campaign he hindi oririo ni nyumba ĩmwe ya mohoro tondu ni twetikitie ni atecetwo muno ni president Uhuru niguo andu moe na niguo onanitie akiurio we ni ugeka munini waku ugigatuika president ndathuretwo hĩndĩ ĩyo ni ugeka munini waku uria urekirwo uria ukoretwo wikwo akiuga we mbere ya Ngai mathina maria agereirio ndangienda gwiciria munini wake no amwike uguo. Kamau muthuri ucio acokire gwika atia ekire uria we atekitwo uria aturite kiririo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta no we ona to gutesa Rigathi wa Gachagua ni kinya kumuingata kiroko tene na muingatithirie thibitari Kamau. Kwoguo ngijuria ati niki giacenjirie ni maundu mau ngirigwo atiriri muthenya umwe ndienda uke twarie uhoro wa kuhagurwo. Yes ikorwo indirect ni am available tondu watwira thibitari atwario muthenya ucio ahagurwo. Yes mathaa macio no uhoro wa kuhagurwo ni kamutaratara kambitie haraihu kiria giatuma ngwino ni kuma turoima ni ndari senate Kamau na ni uyu guo niguo cira ucio watuagirwo wa mwisho twageririe kuria atiriri neno ini twaragia senate ona andu amwe no ria nare ni twaragia tugeria kuga atiriri tutineo mathaa ciro tondu watho ni watwitikiragia kwari muthenya wa kana no watho ni watwitikiragia ni tungiathire kinya Juma tutireke twambe tumenye mundu uyu utwarirwo thibitari ri ona tanathi na mbere na cira uyu ri ahana atia tugicoka guthii na mbere makianjia kuhurirwo thimu niguo andu amwe na wa thirikari magitwira ni matwirire magitwira tari yo guhuragia uri president aratwira horo cio no muhaka mundu ucio no muhaka inuke umuthi na Kamau nima nimeragwo guo tondu riri rucini ruru rungi and those are fact dikani uramenya rucini ruru rungi ritwa ria Kidiki ni rarehetwo na ni rio raragiririo Rigathi wa Gachagua aingatirwo thaa 6 cia utuku no tugikinya thaa 3 muthenya uyu ungi ritwa ria ririrehe ria Kithure Kindiki na ni rio riaragiririo na rikihitukio ni mbunge. Kwoguo niwe waugire aingatwe thibitari Kamau na akorwo yari process ni tungiakenire yetererwo yoneke ati Rigathi wa Gachagua at least ni auma thibitari agiuke na athikiririo tondu Kamau kaundu karia very basic kana gathi muno ka mbere muno ka muthingi muno thiini wa cira wothe ni ati you
you should not be condemned and hard. Thank Nĩ you, ũbataire gũthikĩrĩrio. Rigathi wa Gachagua ndanairwo ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria Senate. Na nĩkĩo twaiga mahinda mongererwo. No Kamau ũnjĩtĩkĩrie tu Gatagatha kamwe. Tũtingĩkĩria ndagĩka ĩmwe Senator. Ona nuthu. 30 seconds. 30 seconds. Yes. Please. No nyende kwĩra andũ. Tondũ andũ aingĩ matiũĩ wĩra wa Senator ũkoragwo arĩ ũrĩkũ. Senator wĩra wake nĩ ũcio ndagweta. Oversight, representation na legislation. Na abunge a National Assembly moka ha Kamau ndukarekage moke gutwira ati anga maseneta matira oversight counties ati maragi horo wa thirikari nene morie ori ma oversight te thirikari yo nene ni kiuria kiriku ari oria amwe nyona amwe nao haha ona bunge matimaruga makwaria no ne meuga kuga maseneta ni mararia na korwo twari horo wa thirikari nene turaria tondu ni mabataire kwaria na matiaragia no mahe matura asante thengio Senator Joe Nyoto ngeithiria mutongoria rigiji muno wa kiama kia discipline arege mukoragwo na asante sana reke tukinyie hau tumona Senator Joe Nyoto kuma kaunti ya Murang'a nigetha Njoroge Githĩnji maingire na Jen Kiruthi matotare uhoro wa gwikarania kuria micini njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumagwo.